Unimerio, anafanya nini hicho? Oh.
Ekana tiguo. Era mũndũ ũcio ũngĩ tiga kũimba tũhũ. Mũndũ nĩ mũru mũno, mũndũ nĩ arakarire. Na kĩrĩa kĩramũrakaria hatirĩ. Mwambie kelele ya mitale. Asante. Na todo mwanake wa Anita. Allah. Ndio kwa kile sia nani. Anaenda kwa watu wengine. Na amoria moe kahega. Ni moya ndio na gĩtũmi gĩa kuoya moko na igũrũ twĩre Ngai nĩ wega. Ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa maitho. Gaka nĩ kahĩĩ ka Ngai. Na gatũragio nĩ Ngai. Wapi kelele ya maina? Wapi kelele ya maina? Deule, goja nije. Tutata abirani iko kona litu. Omuthi, muthenya kama omuthi. Miaka 12 nilo kahega gakacia. Koguo tutangambĩrĩria ũndũ o wothe. Turamba kũinĩra Maina happy birthday. Kana njiguo. Twamba tũinĩra Maina happy birthday. Tondũ nĩ Ngai ũtũmĩte kagarũre mĩaka 10 na ũmũthĩ Ngai nĩakongerera mwaka ũngĩ Ngaruya Junior. DJ. Ya keri ni yako makaribisha igongona ile yako tukamba ciugo nyingi ihinda rĩa kũrĩra nĩ ngũkuonia mũndũ arĩraga nayo thutha-inĩ nĩgetha na make up ya thũko kamenya nĩ kũinũka ũreka atĩa no rĩu ũngĩrĩra thaa ici nĩ ũkwĩmess mwathani arogocwo Ngai kamũnyendete atĩa no itanaria ndĩrenda kũhe baba witũ gĩtĩo tũkirenda gĩkeno tondũ korwo muoyo angiuma haha tondũ ndamwendete mũno